Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ agĩte na mĩario na President wa South Sudan Salva Kiir igũrũ rĩa kũhoreria ngũĩ iria itumũkĩte na gũcaria njĩra cia gũcokereria thayũ. Rĩrĩ mbara ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩnungĩte bũrũri-inĩ ũcio. Raila amũrĩtwo nĩ President William Ruto ta barũthi wa mwanya bũrũri-inĩ ũcio kũgeria kũrehe hamwe President Salva Kiir na mũnini wake Riek Machar. Ũrĩa rĩu ũrĩ kĩoho-inĩ kĩa nyũmba thutha wa thirikari kũmwĩkũĩra kũgeria kũgarũra thirikari. Raila ombũkĩte nginya mũciĩ-inĩ wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda kũmenyithia President Museveni igũrũ rĩa mĩario na President Salva Kiir, na thutha ũcio erĩgĩrĩirwo gũcemania na atongoria angĩ a Afrika ya irathĩro hamwe na President William Ruto ũrĩa nĩwe mũikarĩri wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Ũrũmwe wa mabũrũri ma IGAD nĩ ũtũgĩrĩtie mĩhang'o ya Raila. Dr. Riek, instead of directing his forces to withdraw, he directed them to attack. Thirikari ya South Sudan nĩ ĩkĩrĩte mũkonde mũnini wa President Riek Machar arĩ rungu rwa kĩoho kĩa nyũmba na nĩ egũthuthurio hamwe na thiriti yake. Ũrũmwe wa mabũrũri ugĩte kũhingĩrwo kwa Machar kwaya gũthuthĩra mbara. Mwandĩki mũnene wa ũrũmwe wa mabũrũri Antonio Guterres oigĩte ngirimiti ya ũiguano ĩrĩa yekanĩrĩirwo nĩ gũcokereria thayũ mwaka-inĩ wa 2018 nĩ nyararĩtwo, kũrĩa orĩtie atongoria maige matharaita thĩ na maige mabataro ma mũingĩ mbere. The peace agreement is in shambles, a humanitarian nightmare, with about 3 out of 4 South Sudanese needing assistance, half the population severely food insecure, and cholera breaking out. Oho Guterres oigĩte arĩ na mĩario ya hakuhĩ na Raila Odinga kũmenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere hamwe na mũrũgamo wa President Salva Kiir. Antonio Guterres oigĩte birigiceni ya mbirarũ ĩrĩa ĩrongoreirie rũrĩrĩ rũmwe bũrũri-inĩ wa South Sudan hamwe na ũtambia wa mĩario ya gũcogera ngũĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia gũthuthĩra mbara ona makĩria akorwo Kiir na Machar matikũiguana na ihenya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.